Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩguo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũgerera ngavana Waigũrũ arugũririe tabarĩra ya ũheani wa mĩtũngi ya gas kũrĩ aikari rungu rwa mũbango wa Froka. Kũringana na ngavana Waigũrũ, muoroto warĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũgiria ũtemi wa mĩtĩ. Kwa watu wa Kirinyaga kwa njia ya kulinda mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, yani climate change, na kusaidia jamii zetu kupata maisha bora. Mabadiliko ya hali ya hewa yanaleta changamoto kubwa kwa wananchi wetu, lakini sisi kama serikali hatuketi tu. Ikereka-inĩ rĩa mbere Waigũrũ akĩheana mĩtũngi 5800 gũkũ mĩtũngi ĩngĩ 600 ĩkĩheanwo wandi-inĩ, ũndũ ũrĩa weheretie aikari aya ndogo-inĩ makĩruga. Haya majiko yatasaidia watu kuacha kutumia kuni na makaa, jambo ambalo huchafua hewa na kuharibu misitu yetu. Pia tunalinda afya ya kina mama na watoto ambao mara nyingi hukaa jikoni kwa kutumia majiko haya. Tunaokoa miti zaidi ya 500 kwa kila mwaka kwa kupeana hizi. Nĩ ũndũ wa kũhota gũteithĩka thaa ici ũkĩrora thĩna ũrĩa tũragerera ithuĩ atumia kũhũthĩra ngũ, hasa mahinda marĩa mbura ĩrũira, nĩ ũgũkora atĩ ngũ ici gũciona nĩ thĩna. Ningĩ ona gũthiĩ gũtema mĩtĩ no ngarama ĩngĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩra, na nĩ ũkuona nĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, tondũ no kinya wethe mũndũ wa gũgũtemera mĩtĩ, gũgũkuĩra na gũkũrehera, ũcoke wĩiterere ngũ icio kinya ikoma. Ta rĩu nĩ ũrona ndogo ĩno ũguo ĩrauma, thuburia nĩ ici cicirĩte kũira gũkũ thĩ, na ndogo ĩno nĩ ĩratũma tũkanyitwo nĩ homa, ona rĩmwe maitho makagĩa kĩrĩa gĩko kĩrĩa kĩa maitho. Minista wa marĩa matũrigicĩirie thirikari ya kaunti James Kinyua Mutugi akiuga tabarĩra ĩno nĩ ĩnyitĩte itemi rĩnene harĩ kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Nĩ ĩgitagĩra mũndũ kumana na mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na ndogo thũku, koguo atumia aitũ matikũgĩa na mĩrimũ ya mahũri, na rĩera ritũ no rĩgũikara rĩ itheru, tondũ rĩrĩa mũndũ araruga na makara kana na ngũ, ndogo ĩyo nĩ ĩrehagĩrĩra andũ mĩrimũ ya mĩthemba mĩingĩ. Aikari arĩa mamũkĩrĩte mĩtũngi ĩno magĩtaria ũguni wa tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩmaũrĩte mũrigo mũnene wa gũthiĩ kuna ngũ ithaka-inĩ hamwe na ndogo mariko-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩria mĩrimũ ya kũhuhia. Ngũ rĩngĩ ũkĩruga thuburia nĩ irire kwĩna tũpatiko twa ngũ tũragwa thĩinĩ wa irio, rĩu ngona ngasi nĩ njega gũkĩra ngũ nĩ tondũ nĩ ĩraruga irio itheru na ngarugĩra ciana haraka rũcinĩ, na rĩrĩa ndĩ mũcerere ndoka ngaruga haraka gũkĩra ngũ. Ihinda-inĩ rĩu thirikari ya kaunti nĩ yambĩrĩirie gũthomithia ikundi cia atumia harĩ ũthondeki wa mariko ma kĩrĩu o ũndũ ũmwe na ũheani wa mĩtĩ ya kũhanda ta ya makorobia na makandamia. Andũ makĩhũthĩra ngũ nĩ mathũkagia environment nĩ gũtema mĩtĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ atumia magĩthiĩ gwetha ngũ nĩ matũmagĩra mahinda maingĩ gũthiĩ gwetha ngũ icio. Arabu nyũmba ĩkorwo ndĩ na rĩera rĩega, mũtumia ũcio akĩruga ngũ icio nĩ cikũmũ affect nĩ ũndũ wa ndogo ĩyo. No rĩrĩa maheo gas kana rĩrĩa makĩhũthĩra gas nĩ makoragwo mena mahinda maingĩ nginya mao menyewe ma kũruta mawĩra mangĩ, tondũ matigũkorwo makiuna ngũ. Gas nĩ njega kũhũthĩra tondũ ona nyũmba ĩkorwo ndĩna ventilation njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.